Nyumba-ini imwe cia ihoero mehaririria ma kubanga na gutigirira maundu mothe maria marabatarania ma kugitira gutamba kwa murimu wa COVID-19 ni hindi makiriirie metereire tariki 14 niguo mahingure. Kwaga gukuhaniriria gukorwo na gwa gwithambira moko oro hamwe na mashini cia guthima urugari wa mwiri ni mamwe ma maundu maria marabatarania, no kiria gikuite mburi tatha ni gutungana kwa arumiriri 100 tu aria mabatie gukorwo matakiritie miaka 58 na matanyihiirie miaka 13. No tugukimenwo tondu ukira andu amwe matikaingire makanitha, and especially andu aria mena miaka 58, those people are very strong and very strong, and especially no aikorwo mundu ni murwaru ni mara complain na leo makirete kanitha muno no turagithi na mbere gwiciria maundu maria mararituha uria mari githi o magithondekagwo o ria ihinda rirathi. Atungatiri aingĩ nĩ makĩrĩtie na mbeo, no twende kũgĩe na consideration tondu andũ acio nĩo no tũramakora kũndũ na kũndũ. Lakini kusema mtu yote wa miaka 58 aweze kukaa nyumbani, hiyo ni sharti ambayo tumekatana nayo kabisa. Watho ungi utetetio ni gukorwo na magongona ma ihinda ria ithaa rimwe tu. Atongoria amwe ya ndini makiuga unduire na mitaratara ya mahoya ndihanaine, na uguo tikihota gwikira andu othe kiondo-ini kimwe. Ithaa riu ndungihota kurigaya, riu ni matangathoi, ni mahunjioi, ni kuinai kana tukurutia twageria kugaya wagaya ukona ndaika ya muthia, riu no ugitigirwo na ndaika 5 cia kuhunjia. Ndaika 5 nduri undu gukorwo wirite andu kuria gukoragwo na arumiriri aingi muno. Amwe ni macagurite guthie na mbere guikara mahingite nyumba ciao cia ihoero na guthie na mbere gukinyira arumiriri ao mitambo-ini ya ukinyaniria. Tuona antu 100 kuya kanisani na tuli antu 7,000 butiombeka. Koguo tulimiza ashiriki betu kura bari gontu kunde bakare mucie tuko barodera program bwatu barodaga cia mitandao cia Facebook cia YouTube. Na kwa sababu hiyo sisi tumeamua kama msikiti wa Jamia Mosque Nairobi, tarehe 14 hatutafungua msikiti. Amwe ya atongoria a ndini makiendekithia thirikari irore weru mawatho maya, nayo thirikari ikahinyiriria ati uyu ni uhoro wa andu gwakirwo na miti iria metuireire o ene, kuona mawatho maya maumanite na kamiti ya atongoria a ndini aria mehokeirwo mibango ya uria kungihingurwo. I'm emphasizing that this was developed by the Interfaith Council themselves, with the Ministry of Health and Interior barely just giving oversight and technical advice. And so what we foresee happening in the coming week is that we shall be able to work hand in hand with this council, work hand in hand with county governments to ensure and to see how will it look like. Ni gwatuika ninge kuhingurwo. O aya ninge maraikarire thi mauga ninge ni tukuhingura ri. Na macoke nao ninge mauga o matirahingura na mauga tuhingure ri. Turona kanitha nduratwarana na tutiraria na language imwe. Mothe kenda wa 10 ni kuga kwahoteka kamiti ino ya atongoria a ndini ikore igicoka baranginyo na kurora weru mendekithia mao, ona gutuika thirikari ni itirithitie kungikinya handu kuoneke ta gugukorwo ari ugwati itua riri ya kuhingura kanitha na mithigiti no riteanirio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.